Orege ndacoka riu ndatiga kuruga nimekura tu kidogo lakini nitakula baadaye na nindakimenya nimwamenya gukorwo mukiruga fish fillet mwina Afro Sayari na nituigira ikireka riria mwetera mukoragwo mwetereire muno sana na ya Wednesday ya WCW gikugwira tumia othe haria mari either mutumia wothe kandi kairitu kana niki mundu wothe wikai mutumia ngai amuhotanire muno makiria amwefutirie rumena amuhe wendo muingi na muongerere ngoro njega nigetha tuthie na mbere na gukorwo tugika uria wira ngai atuheire wa gukorwo tukiihuria bururi. Good morning rucini rwega tugukorwo tukiarĩrĩria maundu maingi ngakuririkania no nginya unyitanire na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya na tugukorwo twi live koguo thie na mbere na gukorwo gicĩa tondu twina Grace Destiny Beatrice na Muthũkũmi nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu maingi mega makurugamia mucii mistakes kana mahitia maria andu mekaga na in-laws kana ni hari handu mutumia athiaga extreme kana muthuri agathie extreme ni undu wa gukorwo magiikarania na in-laws. Good morning Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na ciothe. Wangeshi wa Karaoke niyo page yakwa ya Facebook na thĩinĩ wa Instagram ndĩtaga Wangeshi the brand na YouTube Wangeshi wa Karaoke. Beatrice, hello. Hi. How are you doing? Fine, thank you. Kwenyu nĩ kwega? Nĩ kwega no nĩkurĩte. Nĩkurire? Mbura nĩ njega. Mbura nĩ njega. Ngai arogocwo. Amen. Nĩ ũkũgeithania kamera namba ithatũ tondũ mahinda nĩ matũtengeretie nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa ndereti. Wĩ mwega mwĩroreri na arĩa maratũthikĩrĩria, njĩtagwo Beatrice Mũragũri, ngoragwo ndĩ mũtarani na tũrathondekera family gũkũ kwa Kameme TV. Ũguo nĩguo tũkagĩra kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo panel beating ya families. Nĩguo. Tũthikĩrĩrie na twĩ. Karibu sana. Mr. Muthũkũmi. Na Naivasha nĩ kwega? Naivasha nĩ thaka. Na ndĩrĩ na ũru. Nĩguo. Tũthiĩte wega. Ngigĩ irokire na hau rũgongo iracoka irathi ndĩraciĩtigĩra mũno. Ciratuĩka atĩ nĩ iraiguire heho irora ndorete Naikuru. Ciĩ Naikuru? Rĩu gwitũ gũtirĩ. Ngai arogocwo. Ameni. Tũrĩega. Njĩtagwo Bishop George Warũĩ. Kana wa Muthũkũmi nyumĩte kanitha wĩtagwo Joy Celebration Churches of Kenya Naivasha. Na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ndakugeithia mwĩroreri wa Kameme TV tuoka nĩgetha tumenye nĩ ha tũngĩcokia rũĩ mũkaro. Kabisa, karibu sana. Grace Destiny na haha kamera namba ĩmwe kuhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Njuĩrĩ yaku nĩ njega muno. Nĩ thengio. Tũkũgarũrĩra tũkĩrorekana. Nĩguo. Kwĩragwo change is good as rest. True. Mageithie haha. Mwega mwĩroreri wa Kameme TV, karibu sana. Gũkũ nĩkuo tũthondekagĩra cikaro tondu ona ũngĩruta wĩra mũno wanegwa gwa kũinũka. No uri tubango hwainĩ thinacara ya kinya uri gukorora nako nikio twi haha. Karibu sana. Karibu sana. Tukorwo tukerĩrĩria ũhoro wa Muthũkũmi nĩ wakĩigua na we ũkoragwo wĩ mũndũ ũkoragwo wĩ very diverse atĩ no ruge no tondu wĩna ũgĩ mũingĩ. Turarĩrĩria ũhoro wa in-laws. In-laws nĩa? In-laws nĩ maita merĩ. Tondu in-laws nĩ mwena ũrĩa mũtumia umĩte. Those are in-laws mwena ũyũ ũngĩ na in-laws also nĩ mwena wa mũthuri umĩte tondu in-laws kwĩ mũtumia. Nĩguo. Na in-laws nĩega. Nĩyo namba ĩmwe tondu tiga nĩo gũkorwo me hamwe na makarerwo hamwe both sides. Yes. Tũtingĩonire andũ a kũhikia. Nĩguo. Kana gũtirĩ andũ mangĩonekire a kũhikia airĩtu acio. Nĩguo. Ũguo gĩtũmi kĩa in-laws nĩ arĩa maciaranĩirwo me hamwe. True. Na njuge andũ acio nĩ abata mũno mũtũrĩre-inĩ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ tondu wa ideologies tofauti na tuge atĩ no tũcicenjie na tuone andũ marĩega na tũthondeke kĩhiko na gĩtũre gĩkĩega. Nĩguo. Thĩna witũ nĩ atĩ nĩ mũndũ ũregaga gũcenjia. Nĩguo. Arega gũcenjia nĩ egũgĩkora maũndũ makĩmũcenjia. Nĩguo. Tondũ ndũngĩgĩtũra wĩ mũmũng'a. Nĩguo. Hĩndĩ ĩmwe no nginya ũrĩkora kũndũ gwĩkona tondũ thĩna nayo nĩ ya gĩthiũrũri. Haya. Ũguo in-laws nĩega. Nĩguo. As long as nĩ ũgũtwarana nao macenjie na macenjie. True. Grace Destiny ndĩrenda ũkorwo ũkĩra andũ rĩrĩ mwena wa mũtumia maũndũ marĩa tondu mũtumia ndaharaine na mũthuri maũndũ marĩa mũtumia agĩrĩire kũmenya kana mĩhaka ya mũtumia kana maũndũ marĩa mũtumia agĩrĩire kũmenya megiĩ in-laws a mwena wa mũthuri nawe nĩ ũgũtwĩra a mũthuri ũtare mũthuri mwena wa mũtumia maũndũ marĩa mũtumia agĩrĩire gũkorwo akĩmenya kana akĩmaiga mũtwe-inĩ wake megiĩ family ya mũthuri nĩ marĩkũ. Nĩguo. Maita maingĩ thĩinĩ kwanza wa culture itũ kana tuge ũgĩkũyũ-inĩ rĩ kana hihi Afrika rĩ kinya kabira-inĩ ici ingĩ rĩ he thĩna ũkoragwo ho wa kĩmerera atĩ mũtumia wothe akĩhika nĩ akoragwo onetio wathiĩ gwĩ thũ ciaku. Maita maingĩ mũno mũtumia wothe ona mũirĩtu akĩhika kĩndũ kĩa mbere ambaga gwĩkinga kana kwĩgitĩra kuma kũrĩ kĩo nĩ mother in law.
na gukoragwo kuikaine mathainlo no nginya akoe muru kwi mutumia uria hikite na namba 2 aria nyina na muthuri koguo muiretu hindi ciothe airetu aingi magithi kuhika makoragwo manyitete ndotono itago ndotono kana ngo na itimo kana benet ati andu a mbere aria kuhurana nao mundu wa mbere ni mathainlo muiretu wothe utari mugi ahika handu kana akuhiriria kuhika anjagiriria kugucia muthuri we kumweheria ndakirikaniro ni kihuthika muno hau akero Biblia yugete muthuri ni agatiga niguo koguo ne njenge kuhunjiria mwanake kihunjio kia no nginya utige no he maundu underlying maba makariganira ma ati mwanake uyu ri mutana samania nake ri areretwo ni mutumia ucio akoranire na iretu acio akoranire na anake acio koguo nduri hindi ungithio mutunyukithie he andu acio urabatara we gwituranira nao mutuike kindu kimwe ati wauga muiretu mukigu athiaga gutunyukithia athiaga gutunyukithia ukageria ri kugucia mwana uyu wene umweherie githuri-ini kia nyina na ni ukora nginya atumia maroka nginya counseling agakwira muthuri wakwa atinda akihurira nyina thimu tamaka no nginya marie na nyina o muthenya hindi urakwira uguo ri ugakimuthikiria itondo counseling ni kwamba guthikiriria mundu ariaria iturure arakarite nginya neramba akarira gatagati-ini ugakimuthaitha agathi na mbere warikia kamuria atiriri mwari wa ithe witu ni uri mwana wa kahi kaigana atia ge form 2 kage kahikanio kendaga kuhuragira thimu maita maigana ukona akura rindo twareciritie onake ni agatuika agabatara gutunywo ni mundu ungi ngamwira mwari wa ithe witu tiga kuhanda mbegu takenda kugetha agikondo kenda kunyugutwo nja ni mutumia wa muruguo tiga kunyuguta ucio nja agikonda ina uru nawe geria gwetha thayo na haya ni watufundithia tugukorwo tugigucokerera nigetha twire ugi uria mundu abataraga nake muthuri ri abataire kumenya atia guikarania atia na in-laws kana na family ya mutumia ni maundu mari kwagirire kana ni maundu mari kwaingiraga atia kumenya ri andu ri manyitana kihiko-ini ri o andu mokaga na murigo githungu etagwo baggage koguo muthuri ikari akimenyaga atiriri mutumia wake ni agukwa agikua murigo ngonia ina tumaundu fulani tumite kwao o turia nake riu muhiki uyu ri auka na kiakore uyu muthuri ndaikua murigo uyu no ni akukora ku compound ini riku iyo wanyita so muthuri uyu ri mbere ya o haria uguo kuhana ri haya muyitu arerwo no nyende tuke mutumia wakwa ri he gap ikoragwo ho destiny he maundu athuri matekaga muthuri agiri no ko akiendia andu wao na njira ya ugi kwi muhiki uriku tondu otoria destiny ugiri atiriri na mbere nene ya atumia ri makoragwo meyohete matharaita maithi ukora mathainuru kana ria marakora ku undu uri ungi muthuri agiri no ko akimenya atiriri ati riria arehe mutumia uyu compound-ini no ri akorwo akimenya atiriri aya ni atumia eri oni thatu mwakinyite mbere uyu ngene gukoka na kwi hindi ningi uria maica maguthie mathiete ri uyu wakinyite mbere no akinye ehere kuringana na uria order ya muturire ukoragwo ehana uyu acoke eke atia akona ke mathainuru o tagu destiny auga koguo we ta muthuri ri urarugama atia gatumia atumia eri no menya atumia eri atatu tondu wa nginya sisters eyo ni category tofauti reke twambe turia riu aria witanitio no hakwa haha hena mamu wanyu uria umenye mwitanitio nake na thakame wega muno uyu nake ri he kiundu kimwe munyitithania kindu kiriho we kindu gitagwite kidopamine kia twaritio horo wakio koguo ri we answerable kuri atumia eri no degree ya ukorwo ugituika answerable kuri atumia eri ri ni kumata kuringana urenda gutereba wa mbere nyigiria mutumia ndugecirie woka gutigithukania mwanake na mamu wao na makoretwo mehamo miaka 40 aikora ikamwira miaka 40 kana 35 tuko pamoja koguo ri weta muthuri ri na nikio kwira gwatiri mucie wena muthuri ri ndio no ko kwira njira wagi gukurugama in that compound ugerio ku balance mawigwi ma atumia eri uhe mutumia uyu assurance ona wana mami ikarete ogu hana ri mami akoragwo mwega no ungihota kugera karaini gaka ri no muhote wika atia o mbere mukiambiriria no ti already mwe ku thiini haya atumia ari kunjuriti uhoro wao hindu mwe ni nao atumia we no ko makimenya ati mbere ya uigirite ku no ko ina sister
na matikwehera okay ni mahikite no mariona in fact athiko ici no mari okou no ni marathana mari oro kwao koguo weta muthuri wage no korwo ugithondeka kindu tagwo insulation etagwate guthiururukiria mutumia waku kuri migwi ino erauma na kuri sister tondu no mamikie na mamikie uru amatuike akuharagania kihiko giaku mari okuria mahikite. Haya muthukumi tukiingira thiini wa neutral ya maundu macio mothe ni maundu mariko weta muthuri na maundu maria maringanite na Biblia ya macio meri acio maukorwo makiaririria ni maundu mariko acio eri muthuri na mutumia magiria gukorwo makirumirira mitaratara-ini ya Biblia. Umuthi ni no nyende kwaria na thina uria twinaguo umuthi mathina maria twinamo umuthi timo mari kuo na timo meguka thutha uyu kindu kia mbere maandiko Ngai augite mundu ni agatiga ithe na nyina nake uria atiga ithe na nyina thina uria twinaguo umuthi ni ati mwanake atigaga nyumba ya nyina no aikarite o compound imwe na gwi thina ukoragwo wiho mathaini ro wothe wa mwena uria mundu atetagira gwake ugukora atiriri uria muiritu wa hika aigwo wega ri mathaini ro ucio wa mwena uyu ri oragia muriu ukaumirira ku nake nyina wa mutumia mwena uria ungi ri augaga mwari wakwa ni athire wega riu uguo ri gukoragwo kwina thina maita meri tondu wi hau haria mari thina witu ni gukorwo wi haria mari riu kigo kiria kiariho kiandikitwo muthuri ni agatiga ithe na nyina nake mutumia atiga ithe na nyina niho thina wa iniro woimire ubatie wona ndauga ni nguhikania nyume ke baba na mami na ndute muiritu uria he nyina na ithe tuikare gwitu aria mariukaga mari ageni magikamenya uria tuikarite ni macokire kwao riu thina uria munene muno ukoretwo wiho ni guikara hau uikarire nyukwa na thoguo aria nao riu tariu kiria kiho ni ati mutumia angionekaga o muthenya ni agira tumatumbi na ni mwanake urarehagira nyina agakorwo mutumia ni agira tumatumbi kwi thiini wa kiara kiria mariikia ni kimwe uyu ni ariikia makoro maigana ona ma matumbi harafu na ni waria na mama ndanari maitu ndanari mwena uria ungi acoke akore tunyamu tuigana ona acoke ona wina kibura kia nyau riu ni eciria ni kiria ngiranengerirwo riu thina ukuma hau na niho mathina maingi maumite ivu angikorwo ni ukwenda guteithika nigetha tweherie mathina ma ini rose ri ikatani ni riu tariu umuthi ri na ningwiraga Destiny na Muraguri ndamera atiriri ni umuthi riu mwaka ndiracerekera quarter century ya gukorwo ndina mutumia no quarter century mami na baba matire tutire twagiana tondu ni ndamatigire Nyahururu ngioka Naivasha ni kundahikaniirie riu ni nduraga Naivasha baba na mami ni gukamokaga gwakwa itange matwarira ndetori hatire ndeto cia gwakwa mamenyaga good turathi na mbere na kunyitanira na Grace Destiny muthukumi na mundu gwitwo Beatrice tugithi na mbere na guthondeka micii na nigetha tumenye atiriri in-laws tondu ndungimatiga wi muthuri kana wi mutumia ri mwagirire guikara na thayo atie tondu gutire kindu kiruru toguo Grace Destiny ugata kuigua ndukuinuka hwaini waririkana kurio kuinuka tondu mutirarora na ritho kwa ritho tukumithondeka atia tugathi haraya ni turacokereria wi murathime nikio Ngai agukiririe. Haya ni twacokererio ringi ngikuririkania turathie na mbere na kwaraniria uhoro wigie family na muno muthi turaraniria na counselors aria marakorwo magitwira uria wagire gukorwo gikara na in-laws twina muthukumi twina Grace Destiny na twina mundu gwitwo Beatrice agikorwo wina kiuria thie thiini wa Facebook page itu tondu twi live na tafadhali utige kwiyenda ukorwo ukigayana na group iria nyingi muno tondu micii ni yakorirwo na thina muingi muno makiria kwina ndigano nyingi muno makiria gayana share uthio hinye share hau thiini wa Facebook page na nigetha ikinyire andu ingi uria kwahoteka nigetha andu makorwo makihona muthukumi ni tukurikiririe tugire atiriri ni mundu gutura tondu tariu ri ni ndakua mirigo ndatwara gwakwa hindi iria itari na mutumia ri ndakua ngatwara kwa mami na ngatwarira muthee uguo mukuru ni hari kindu aramiss no daramiss ni tondu wa kindu kingi ni tondu wa mutumia uyu urokire matumbe maria watwaraga uratwarira mutumia ndatwara mutumia haya na ndakwira ungiona mutumia ehumba nguo njega aumagari oguo wewe nyina wa mutumia uga ni athire wega no mwena uria ungiragwo ukaumirira ku mwanake niguo eragwo
eragwo tondu nioneka mbia ciake ore iratomeka Niguo. uguo ni gukoragwo kwina uiru oyo ungi woka Niguo. kila mundu ariganagirwo ni ati onake ri ni ihinda riake gutari uguo Niguo. na riu ni gucenjetie ni tondu no ukorwo mutumia uyu wahikire hindi iyo arehagirwo mbembe Niguo. ni mbembe coka cia mitungo maundu ta macio hindi iyo yao no uhoro uria wi wama ni atiriri kiria kiho ni ati ni ihinda riracenjia na tutire na mbeca riu tutihanaina na hindi iyo twanaga uguo riu thina umaga ha Niguo. riu auma kwi nyina uyu ri agaturia na thina wa keri kura depend na value iria we valuate your wife na your mother Yes. tondu no uhota kumaiganania Yes. utume mami wanyu amenye we nduna mute nake mutumia amenye ndutete mami wanyu bado uri mwana wa mami wanyu ona we muthuri wake uguo hari kindu kitagwo imbalance itonyaga thiine wa micii na kaingi muno irehagwo ni atimia aya mari eri mwanake akerwo agakumwo mwena uyu akiragwo we mami's boy wona weto we mami's boy ri nduguthi kwi mami no ukariganirwo atiriri mami wanyu ari ona thina tondu onake ni arakubatara wega wa kwika uguo ni kwehera niguo mandiko moigite wehere muthi handu nigetha mwambirie mucii wanyu na mami wanyu ndakuona na mutumia ndegutindanira na mami wanyu then ona wauma ndugatige muciari umarore na orore miena yeri wega no ngunyo balance micii riu tuwira micii igana muthurume akao micii 3 akona kwa in-law akoragwo na kwao na kona gwake niguo haya tuthi kwi Grace Destiny nigetha tucokie ciuria na ihenya twatigaria ndagika kibao muiritu mugi ekaga atia wambere otoguo Beatrice augire mwenderie uria wendeirie andu aya ni ukumata muno muthuri urakuhikia ri ndindama mukigia ndugu mukianjiriria rugendo rwa thabari ya gukahikania ni mwaragia kwanyu niku mamu wanyu ahana atia undu mwe ndikitie kumenya ri na iyo ni research proved right ni hitukie ri athuri aingi mahingukaga me kihiko-ini no atumia aingi maragia cia kwao menja koguo ni kwendaga apa ati muthuri ni amenyire kwa mutumia muno mbere uria mutumia amenyire kwa muthuri aiko mamu wanyu ni kindu kiruru ni firifiri reke mutumia uyu amenye otene ni tene no maita maingi athuri makiraga ni undu wa gwika mathabu ma gwiciria hihi ngoya gukwira urege guhikira uguo nije gukira ukamenyera mbere handu ha uingire we ruirigo gatagati ka mutumia uyu no uyu ungi nigetha uteithio uyu uroka urie kuhando itondu we ni turite na mamu wanyu firifiri kana atari muturanagia ni uria muikaranagia nake ndukike orientation mutumia uyu waku urahikia nawe muiritu urahika ri tiga kuingira wina negative opinion tondu andu aingi maingira moe mathaino no nginya amene uguo ingirage hariirie kumenwo kiria weririria no kio gigukora ingira wina open mind yaku gatiriri kindu kia mbere mutumia uyu ni wa bata muno to ni anjiarire muthuri rutia hau gutire kiombe ki muoyo gitoi wendo nginya ngui language ya wendo ndithomagwo mabuku-ini koguo no ngikora mutumia mururu uhana saitani kuringana na ururu wake ongerera ngiji ya wendo niguo mwenderie wendo ona agigwikaga matharau ndeka ya muthia na ukamugura na ni ugukora ati hihi na ni ugukora wigwe mwanake anareheire tu ingi mucii amnyina ake maikanagia na kuga kimathinikanagia kuringana na uria hana no we wakinya ugetikirika kuringana na muingirira waingira itago entry point ni ya bata muno koguo muiritu wothe ri ugithie kuhikana batara kumenya wega muno we ni we woka tuthomete kwina empowerment ya atumia na kwina tumaheni tuthia na mbere ugecia ni muigananire tutie kuiganana itikira we niwe wathie ku na niwe watuika wa muci ucio koguo wiharirie ngoro kwenda kana ni urenda kana ndurenda urahuhie tondu wina uhoro kuda tumai kana ngirete kiroko kio muthi niguo ni ndiretie irathie twarithitie na turarie maundu uria kuhana wauga kwenderia mundu maundu that is it kenjuke ri mwena wa muthuri wanyita njuke mwena wa muthuri njugi atiriri umenye nginya ciama-ini cia uteti hindi ya nomination ni kuona kindu tagwo preferred candidate yes koguo we muthuri ri ikaraga ukimenya atiriri mamu wanyu ri ni na preferred candidate na candidate uyu ri maita maingi moneka kanitha-ini joki uri wa haria majirani preferred candidate uria no menya ona ru tondu we muciarire ni haka yetu onaga ukauga haka kangire kagikio ni njo wakwa kagikio ni njo wakwa kagikio ni kariuki wakwa ndingirakara umenye muciario wothe ni akona ki na candidate ucio ageria kumachi hamwe na kaingire mationeka na kuu thoko-ini maita maingi mamonaga kanitha-ini
muciari akona atiriri muiritu uyu uramoka intercessory prayers akahoire madaika 30 uyu no atuike mutumia wa Kamau wakwa no atuike mutumia wake no arogamie kigongona gwakwa mucii no mami akariganirwo atiri ka mucii uyu akariganirwo atiri riu mami to maita maingiri ni ya mami makoma ni omoyo weka ati kumurikithia akariganirwo atiriri ati ahakiki kana arora muiritu uyu environment ine ya kanitha no ndoe ke muciiri moko macio no akumoya kana ni makuhura ngi ni makunywa buthu mwanake wake maiguru mekaga ati mama igoro matituraga igoro maharuruka makinya meke no makome igoro magikinya thire ne itinga aya no na amose sina ukanitha hako hena thina nake mwanake again to kanitha muciari ngi niuga atiriri mwanake wakwa ni thomithitie koguo ndira expect kana ndiratanya o uria njikirite investite he mwanake uyu ri ngathomithia nginya agathie degree ri ageka degree kana agathie nginya ageka masters ni ndiratanya atiriri ati muyu turia kandehera guku ri ndakaingira guku ndirenda kuwa ni muthomu ndakaingira guku tu na certificate ya birth certificate peke yake ona kini akwa thome no akathoma thomete koguo mutumi na muciari akoragwa akira mwanake wake o uria mathia marangira no ani ngothomithitie na hena nginya kakikatia ugacokia no uria warandi kana provide candidate wa kwe mundu rumeri wa murehe njeo ri we no nginya urugame nake akwa na certificate kana birth notification ya guciarwo then no nginya wonie muciari waku atiriri nima ni thomete kiasi giki no kira ndirenda nyumba ino mutumia wakwa ri ni harathie build nginya koguo ni muthuri ukwenderia mami no nginya endie build makaratathi haya nawe muthokumi njurie kiuria o kiu hau o thiini wa gatagacaini uguo ni kuga atiriri ni tukundua wi with kuona guothe kwa muciari ni muciari wothe uhitagia kana muciari ageire gukorwo na ugi uriku hari mundu uri urahikia kana nionaga mbere ya uri utarona muciari ndabati guguthurira mutumia ona haigana atia na ndabati guthurira muthuri tondu uguo Beatrice aroiga ati ni monaga tuire tutuaga moko no guonaga mwanake uri uhura keyboard akauga kono ahikie wa ngeci ingeigua ndi mwega na ti thina no akariga no kuhura keyboard kanitha no ahure ba no eke anything else tondu umenye mundu ri no acenjie na ni macenjagia riu mundu kiria ethaga ri o mundu kiria ethaga ri nikionaga kiu akoragwo agietha na kuri muiritu muthaka muno ukoragwo itura na aria mako maria thaka muno itura na haha ukanjira marikagia matari ciana na marikagia makomete na athuri 500 tondu he kindu akoragwo agite aingi muno na mahikaga ti acia thaka muno tondu akoragwo agiciria arenda kuona brand ta yake akariganirwo ti kiu kio kirabatarania uhiki ti guthakara kana kweka atia uhiki ni kwaganirirwo kwaganirirwo ni kuga atia kwaganirirwo ni kuga atiriri mwe meciria mamwe taru reke ngwire nie ni heanite indo nyingi no reke ngwire ndigiana opposition kwi mutumia wakwa ngeciria ni ngwika undu ri mutumia akoragwo hau etereire ingimwira ni tugwika augaga thank you ni ndireciria uguo tureciria undu umwe na tigwitue tondu ni muikarite miaka mingi ni angianogire gwika angianogire tu na ndikwenda kuga muno ri ni njititie mutumia wakwa logbook yake ngari yake na cabi ngacihe mundu riu na wiciria na ndakugia thina thengi muno na ndeciritie uguo na ndari na uhoro aya riu ngukenda kuga atiriri nona kiria kiho ni meciria maria mwinamo hindi mweri ni ndarugamire kanitha na nikio gigutumaga njuge na ndarugama kanitha ri ndikwenda kwaria uhoro ucio ta gucokera no reke njuge ngiuga mutumia uria uwi ndari agia mwana nginya tene na tene na ti mwana tondu ni arutire hindi imwe kana ni kuri undu ekire mundu awagire mwana kiaga mwana fiu ni okianjirire ndari mwana no ndimugire ndimunengere na mutumia wakwa ndari na thina tugie kana tumunengere mundu ucio na ndari na thina riu thina wokire riri andu matiaugire rĩithio twagĩire kana mundu akihurira thimu hello kana kamuragĩire ndukenda ni kamubango witu ni ndwarugamire matia maburiire psychological atiri nio uraciari acha ndu yona matia ri kare gaitu kare kamubango witu nigukenda kuga atiriri uguo niguo kuri ni kucemania twacemania na reke ngwire baba etaga mutumia kwa maitu
Niguo. No ndu o mbere ni ndambire ngionia baba uyu niwe mutumia wakwa na mbe mwende Kenya mbenjariria na kena njariria iritu mundu uyu muraikarania kana uyu wagira ri umenye muguikarania miaka mingi gukira mami wanyu tondu ngiheo okorwo mami wanyu na ahikire kwi baba wanyu uyu atari muciare ri kana we wa muthia kwanyu ri ni we waciarirwo mami wanyu na miaka 30 kana 40 maikaranitie miaka 40 haya miaka 40 ocoke utari maikarite ngeigana okorwo ni 50 ri ndugitari okorwo Ngai ni egukuhe miaka teo guikara teo uguikara nau na mami wanyu kana guikara na mutumia waku nui mwanake ona no akowe na nyina mwega muno na wabata muno tari mwanake uria waku no arware mukingo uria hau na wi mwega tondu kwi maundu tangi mwikira uguo mundu ronge guteithia ni mutumia uyu na ni abati kunyitwo na njira ya magegania niguo haya Grace tukoro ndiuka we no ndungi wa kuongerera hau no nyende gukuria atiriri o tugithiaga na mbere ni maundu mariku wagirire andu riu ni twambiriria kumenana muthuri ha dopamine yanyiha tondu twerirwo no nginya iri nyihe mundu ni akurora manyira muthukumi ni acererwo anga ira ni aranjiririo na ndiui hana atia ni hawagirire kuoya thimu wambie gucuka muthuri waku kana ucuke mutumia waku kwi in-laws aku like for example kuri andu anyu twambirie na kuri andu anyu kuri anyumite andu ni mahiukagia thimu muno ku mami mami muthuri wakwa aranjikire ona rekedia ukora andore mundu iha murore muciari waku mundu wanyu we niwe wamwirire muthuri uyu ni mwega kana mutumia uyu ni mwega ukimugucia na hihi ni wahuthirire hinya muingi kumurehe amwitikire ona no ko hihi ni gwetio ni amwitikira nduri nama tondu ni hinya mutari na haro na mutahitanitie ri mundu ukakwira muthuri waku ti mwega kana mutumia waku ti mwega tondu ri nama igana kwa igana ati wendo ria wendete mundu ucio na gutire ni we hindi ungi muciari waku angienda muthuri waku uria we mwendete kana mutumia waku mamu wanyu amwende uria we mwendete wendo wa andu anyu he mundu waku uko withi gukira waku ni kurakara warakara na ni we nama ndirauma muci ucio kana mutiratigana na mutumia ucio utanamba kuhiuka kwi muciari ri akoni uri kanitha bothie kwi mutungatiri abothie kuri arataku muciari niwe kindu kia muthia kwira uru wa mwendwa waku ndina gitumi ya kubaki uhoro muciari kana sister na brothers andu anyu othe handu hetagwo andu anyu nio mabati gukorwo maria muico kumenya mahititio ni mundu waku kindu kia mbere niwe wamendeirie mundu ucio ni woka wamera uru wake ketuge for example muthuri wakwa ni athie nja ena muhiki ombite handu na ni ndamunyita na mahitia macio na nginya hihi ni andehera murimu ni guthondekwo turathondekwo ni ndoya ndeto icio ndahurira mami ndamuhe kana baba witu ndamutariria ndamuhe karugano kiuria ni giki tondu tukuohanira na twendane ringi na wendo tucokie hamwe ri ngacoka atia kuri andu aria ndathukirie ngoro uhoro ukonie mundu uyu ngatura ndigucaneirio ni undu umwe baba witu kana mami witu ri ni akamena muthuri wakwa na ni akamurakarira muthuri wakwa nake arakarirwo tondu we ni twaiguanire ri ni akahinga murango wa andu ariku nimwe ni ngenda kumwira tuthie gwitu na ndakenda guthi tondu arirwo manyira ni baba witu kana mami witu aciari akwa ni ngenda moke maiyukie muthuri wakwa o tatene ni makaremwo thumu ucio maheirwo no mwari wa ithe witu muru wa ithe witu kira na ndeto cia gwaku o nginya riria cithukire muno na ona no nginya uge na niki he undu mwe njugaga nyongere ha ni out of context ya kihiko but gwiciria muciri waku akinyia miaka 60 na hau uguo ri tiga kumutengereria mathina maku mothe tondu mumakire wake titaguo waku ihinda ria turatura generation culture ya twina yo tio yari ho hau mbere ingithie njire muthuri baba witu tha ici atiriri muthuri wakwa ni yanga indo cia kwanga ni kate nie ndiramenya uria gwikana ha thiunjure na ndicicokie afa gwiciria mwana wakwa ni athira watengeria muciari waku kaburi kana ihenya ni gutura mutengeragiria mathina abo hange guku kuri ya wange cina Beatrice cio mahendeto icio maremwo gucubu ri angikoni ni gugakorwo no nginya uge ri reke ukauga maria muico no tiga gutengeragia ndeto kuri andu anyu haya I pick kuma haria auga jugi atirire kugikinya ni ukamatwarira uhoro ucio ri uraubanga atia uramakinyiro hana atia tuge ni tuhitanyite na muthuri wakwa na ni ndenda kuga ona Kenya ona ndige kuga gwitu ndikwira nginya mami ndenda kwira mamu wao uria nguheana uhoro uyu kuri mamu wa muraguri ni gukunditamaini kana ni agwikaraga katu kamuthika rucio niguo tondu we mwana uyu akinengera ri haria nengereire ri amunengeria toyo we ni kiumbani na ndio akiwa ni kiumbani amunengeria toyo we ni nyarwaga ni nyuaga ni moici no ndi amuria thimu ngamwira atiriri oka toni ndio ikana kiumbani nyumba oka toni ikana moici nyumba muci cio aramwira atia kugu ona ukida kuheana uhoro uria ura maundu maria hakinya ni kuga ri banga uhoro ucio kimenya atiriri uyu ni nyina wa
uyu ni nyina woyo urario horo wake na gutire uririkana ona mwana agicinwo kana muici agicinwo nyina arogama hau kinya muhu wa muico o akiwa mwana akite muici ona ko kiria evidence hau uguo ubuja we hau uguo kando haya mwana witu aikorwo ni ngwira aciari akwa uria muthuri wakwa ena thina ri kana uria muthuri wakwa ena thina ri again kugua agicinita gwika atiriri kwirumithia ngui yohetwo we twarĩrĩria ho kanwa-inĩ we twarĩrĩria hau kanwa-inĩ tondũ ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ nĩ ngũmera na ngũmera ndĩ mũrakaru wangĩciũra ngwaria ndĩ mũrakaru tu ngwaria ndĩ kwanja kwanyu no nginya ũrĩre mũno kwaca rĩu ndĩrĩra no menye niĩ kwaca nĩ nginya mũnini witũ nĩ rastborn ngũruta nginya ngoro na rĩu nĩ thimũ ndĩrahũra koguo kĩrĩro gĩkĩ ndĩrarĩra rĩ na nĩ thaa 4 cia ũtukũ rĩ ndũmenya mami gũgĩkia hau ũguo na kĩondo nĩguo harĩtwo nĩ mũtwe thakame igũrũ anjũrie ũrakuire kũu nĩ ndia kũnengeretie na niyo generation iyo tunayo thikũ ici percentage ĩrĩa nene rĩ o kaũndũ kanini ũguo nyũmba andũ maika andũ thikũ ici maraikara nyũmba maiganĩire mũting'oe kũiganĩra mũting'oe nĩ harĩa igua ona kanyaura gaikara handũ gakona-inĩ nĩguo mbĩa hutie mũting'oe ĩrũge rĩu ngaigĩra mũthuri wakwa mũting'oe akinya mũting'oe ũcio ona handũ ha ndĩmwĩre nĩ ahĩtia rĩ mami to ndĩrakwĩraga akĩrĩ hĩndĩ akinya ndĩrakwĩra iyo akinyĩte thaa 3 na ndagĩka 17 ũmũthĩ nĩ nyana 2022 nĩ hĩndĩ aраkinya ahikire na gũkũ kamakis ĩkũhũra thimũ ũkĩrĩraga ũtukũ rĩu mamu wanyu nake rĩu ageka atĩa akahia kana rĩu akorwo tũbicira se girl child our fathers yes akoria mũthoni nĩ gĩtanda wagire gwakwa mũndũ agakũrehere ĩrĩa thakame rĩ ĩrahũrĩra okũ no athuri arĩa mahũragĩra njũrie kĩũria athuri arĩa mahũragĩra aciari ao thimũ na hihi uge nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga mũciari ndarĩ uge thĩinĩ wa kĩhiko ndũgame njuge atĩrĩrĩ itanamba gũcokeria kĩu reke nyambe synthesize andũ aya marĩ erĩ ũguo moiga ũyũ noguo ga ndeũrehe gatagatĩ ngwĩre he kĩndũ kĩagire value rĩtwa mũthuri na rĩtwa mũtumia mũthuri rĩaugaga atĩrĩrĩ nĩ gũthuthuria maũndũ ũguo no nginya ũkĩaria rĩ ũthuthurie kĩrĩa ũroiga na nĩgetha uge kĩu rĩ no nginya ũmenye mũno na nĩkĩ implications cia kĩu kuga rĩ nĩkĩ maumĩrĩra nake mũtumia rĩ rĩarĩ gũtumĩria maũndũ agakora maũndũ maingĩ no agatumĩria tondũ nĩ kũrĩ events na nĩ kũrĩ mũtugo wa mũndũ tondũ ta rĩu hĩndĩ ya gĩthurano rĩ nĩ events yũka thutha wa mĩaka 5 ithuĩ nĩ twarĩ mũhunjia ũmwe witũ na nĩ agũrũkaga gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ mũhunjia ũmwe witũ akaringa siasa ti wa Ngai no gĩathira agacoka kanitha-inĩ Bwana asifiwe haleluya na nĩ mwega ĩyo nĩ kĩrĩa nĩ event ndĩronire mũhunjia ũngĩ o gũrĩa gwitũ Naivasha kĩgongona-inĩ akĩhunjia roho wa kũrua ũkĩingĩra kũrĩa kwa harware no amenya ugire Bwana asifiwe akanyitwo gũ nĩ kĩũndũ agĩcomoka tondũ nĩ anyitwo nĩ thĩna ũcio ũguo nĩ kuga atĩ ĩyo nĩ event yoka maũndũ marĩa makoragwo mahana event ti mũtugo wa mũndũ na nĩ ũkũbatara kũmenya mũndũ na njĩra njega nĩgetha ũmenye ũyũ ti kwagĩra ti gũthũka athũkĩte nĩ event iria ciĩho kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mĩciĩ mĩingĩ ĩthũke rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ ngwĩre ũũ mami wanyu na baba wanyu kũmenya thĩna wa mũtumia waku rĩ nĩ kwĩnina we na kũnina mũtumia waku o toguo aya maroiga namba ya mbere nĩ atĩrĩrĩ na njuge na nyite mbaru ũhoro ũcio kũmũhe thĩna ũcio rĩ na nĩ mũgacoka mũcemanie rĩ kũmaiguithia wega wa mũndũ ũyũ rĩ ũgakorwo arĩ thĩna mũnene mũno niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũtumia wakwa thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ wakwa haya na nĩ gũka woka tondũ ndiakĩrĩ tondũ ndiandwarĩ ho reke tũnyitanĩre tũranie gĩtũmi tondũ ona kwĩ maũndũ moimĩraga magatũma kũhane ũguo kũrathire hĩndĩ ĩmwe na wenda gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩ gĩthirĩte cama mũtumia fulani maramenana na mũthuri wake na mũthuri rĩ akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu tondũ nĩ wamenya kũrĩa airĩtu mendete maithe mũno na haha ũnjĩtĩkĩrie tu njugo wa ngeci ndikauga rũciũ nguga ũmũthĩ na ndigacokera rĩrĩa mũthuri wahũrĩirwo thimũ mũno nĩ atire mũirĩtu wake oke karĩ agĩta mwanake hau arakarĩte nanga mwanake akĩarĩtie thĩna wa mũirĩtu nĩ tondũ thĩna ndũkiumaga mwena ũmwe tondũ na maũndũ marĩa mahanĩkaga na mbe ndĩmwĩre na ngũmwĩra ũguo mwĩ haha mũrĩ atumia na thengiũ Ngai arogocwo nĩ kũnjĩtĩkĩria tu njarie haha
ndeto ĩrĩa yambagĩrĩria mũciĩ ĩrĩa ĩtũmaga kũrũo mũciĩ tio yaragĩrĩrio very true yaragĩrĩrio maumĩrĩra ma ũrĩa kwahana thutha wa kũhia ũguo rĩu mwanake nderĩte ithe kĩrĩa gĩathiĩ rĩu ithe athĩ kĩrũgamire tondũ ndoĩ gũthuthuria maũndũ akiuga niĩ ndakũnengerire wanja ũnginyagĩre na ndiakwirire wikage ũndũ ũngĩ nake akĩmũrona mũndũrũme kinyaga yani nĩwona thĩna ũcio nĩ wathũka haya tanjĩra rĩu kana mũthuri ũyũ nĩ agetĩkĩra mwanake ũyũ nĩ wathũkia nĩ mũirĩtu rĩu rĩ ndeto ici ũguo ithiĩte rĩu njarie njuge atĩrĩrĩ na core nĩ kuga ũguo niĩ ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani mũkangora matu-inĩ mũrĩ ahonoki biũ inyuothe njuge atĩrĩrĩ nĩ kwaga gũthuthuria maũndũ na nĩ kwaga gũtumĩria maũndũ ũtanakinya kũmenyithia mũndũ ũcio ũngĩ kĩu kĩngĩ rĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ wa ngeci na nĩ ngwĩraga kamũhari ndũkanangirie ndĩgathombe kamũhari o kamwe tuge thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Proverb 8 mũhari wa 24 na 25 nĩ thimo 25 thimo 25 mũhari wa kanana ngugĩte opposite nĩ nyendete thimo 8 mũno na no ũkore ngĩmĩkuoti maita maingĩ tondũ ĩyo yarĩtio nĩ Ngai we mwene reke njokere gaka kamũhari ga kanana karauga atĩrĩrĩ gakenda ariai ũhoro wanyu na mũndũ ũcio arĩ we utige gũteng'ũra ndundu yene mũndũ wa kũigua ũndũ ũcio ndakana gĩkũrume na ũtũre na ũcuke ũtagathira ariai chokera rĩngĩ chokera turudia kidogo reke ndutie 8 ndũkanathiĩ kũgariũrana na mũndũ na kĩhĩko na kĩhĩko na ihenya kũgarũra kũgũcuka mũndũ na kĩhĩko hani ũthuthuria roka mũthuri ndũkae kũrigwo nĩ ũrĩa ũgwĩka cira wathira rĩrĩa mũndũ ũcio wanyu ũrĩkorwo rĩrĩa mũndũ ũcio wanyu arĩkorwo agũconorithĩtie ariai ũhoro na mũndũ ũcio arĩ we ũtige gũteng'ũra ndundu yene mũndũ wa kũigua ũndũ ũcio ndakanarũgame nawe ũtũre na ũcuke ũtagathira co nĩ yathira horia ithitima tũciarĩkia atĩ nĩ thimoke kiugo 25 verse 8 to 10 atĩ ndũkanae gũkaria ũndũ na kĩhĩko niĩ nĩ ndoga haya atumia ngĩrĩ ta rĩu kwĩ mũtumia ũgĩaga nda na we ndũrĩ ũramenya ũkambĩria tũndũ twa wana ta rĩu harĩ ũmwe wekaga maũndũ mũno nĩ tukiuga nĩ wana na njĩra haya nĩ njũĩ inyuĩ kũrĩ inyuĩ ti wana nĩ thĩna ũrĩa mwĩ naguo ũcio rĩ mũtumia aingĩraga na mũthuri aingĩraga akauga mbu biũ na akamũmena biũ no mũthuri ũcio auma ũguo akarĩra ngai rĩu nona angĩoya ndeto ĩno atwarĩre ithe rĩ nĩ kĩhĩko agĩa nakĩo hĩndĩ ĩrĩa we agoka oige rĩ na nĩko karĩmbo karĩa kainagwo na ngwĩciria nĩ mũrakaririkana atĩ nĩ kĩingia nyumba wararameka nĩ gĩtoka inje wabiga kĩrĩrĩ haya rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩrakĩo nĩ gĩkĩ tondũ wahĩka kũmũcuka rĩ we angĩũka oige maku rĩ ũgeka atĩa nĩ atĩ ũgeka tondũ ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wĩ mũtwe mũthũku okaga na mũtarimbo agakũringa no ũrĩa tu umĩte matharĩ ona tũrerigwo atĩrĩrĩ nĩ mũragũri rĩndĩ wengĩ ũngĩkaigua mũndũ mũgũrũki auga haha hena mũgũrũki ũmenye ũyũ nĩ mũkondu nĩ ahonete ũguo ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ ti mũrwaru rĩu ngĩkiuga atĩrĩ ũngĩgakĩkora mbara nĩ yambĩrĩrio rĩ enda kũmenya thĩna ũyũ umire ha rĩu gĩtige kũnegena kũhanyũkio ndoro ũcio tondũ rĩrĩa ũcoro ũcio ũgatuĩka ũguo ngĩ rĩ ũgeka atĩa ũgatũra ũconokete reke nyongerere handũ hau hegiĩ ũguo mũthuri ũyũ aria ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũcio mararumanire athuri erĩ igũrũ rĩgiĩ mwarĩ he ũndũ ũmwe njuga na nĩnderire my sister mũthenya ũmwe tũkĩarangia ũguo rĩngĩ niĩ nĩ ndĩ tũndũ ngiraga natuo kaũndũ mũndũ ngĩaraigua ta egũbatiĩ kuga ateithio rĩngĩ tĩ mũno kayũĩ ũndũ wakwa tigana namo ũkona atĩrĩ ũkamba ũgakira na ũndũ ũkamba kwaga kũũtwara mbere na ihenya nĩwe nĩkĩ he maũndũ ũkiraga namo tondũ wĩ in control woya maũndũ macio wa manetha ũguo tarĩ mũthuri ũcio rĩ nĩ kũneanĩirwo authority ya kũdeal na mũthuri we ũguo nĩ wabatara kũmenya ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩyo nyitĩte ũhoro ũcio ũtanaũneana wĩna hinya wa gũtua matua ma gũthiĩ na mbere kana kũrũgama no wanengera na kamũtĩ kau ka baton
unengere either thoguo umwire baba muthuri wakwa anjikona nona umenye ndukera thoguo ria gwika to niwe authority decide kuruma muthuri ucio nduri ndugeka decide kuga pakindo cia kuinoke niwe mutumire tia kwanjia kona ino baba itu na ndigithania ni waramuheire authority ya gucontrol maundu uguo waigua nduri urahota kuneana ri na uri na bata wa gukorwo we ni waratua matua haha ri ikara na uhoro ucio tondu wa uneana mbere unengere muthuri ahure thimu kwenyina na mutumia guthie ekwambia kuhoera kihiko kiu kiambe kihananaga ni mwana ndagakwena umenye muciari ni ngai waga ni wakeri na ni wamunengerire marua wamuhingurira na safi wa mwira ingira guku utawari wamenya maumirira maria mekuma ni megukurituhira ri abokirie kanua uthondeke maundu maku nginya rire uriona ni makurema tareke thie na mbere haha ni mwaciara ciana igiri na mundu aya ndenda rora implications ndina ciana igiri na mutumia uyu na ni acoka athie era ithe uria ndi muru ciana ici urenda gucionia ithe ongi uriko exactly no na warehe division ya the blood relationship between the sons na ciana ni undu wa bara cia nyinyweri tondu riu ri kumagia hau ni ciana nyingi muno njui iciaritwo kundu no cionetio maithe maingi riu ona kuri hingo imwe matametaga baba mametaga niko kana makamwita ritwa tondu onetio athuri 20 niguo haya ciana ici ri ni ciau haya haya ni ithe uyu muru ni wega ni uithe uyu muru niwe wina kirathimo gia ciana icio na cindikaigirwo maguru na moko ni uri ongiitika iguithania niki giatuma we wirumithirie ciana ciaku ni tondu wa kaundu kanini ungihotira control he undu ungi nona andu a mundu thiri ya muthuri waku kana mutumia waku no yo ngimuiga wiganie no yo ngihota kume conceal no yo ngihota kumenyita utekumeanika tondu we niwe waheirwo maguta kana uhoti wa kunyitana na mundu ucio na wathe wake wewe mutumia no ukiriririe wathe wa muthuri waku no mwari wa nyukwa ndangihota tondu hatiri na kindu kimanyitithaniti koguo ndenda kuga atia haha warutira ndeto murango-ini wa gwaku ciarwo njari ndukanorie mundu kiurio ngiracikora kona iri ingi ya mugunda na kona iri ingi ya tauni hurunjukite tondu kwiragwo atiriri angikorwo we ni waremwo ni guikara nacio ri ithuĩ ratwihokera tukuhota atia akoo ni cia kuhiũra haya ugicokia tondu ndirona ni urenda gucokia kuongerera kiria uga ri ndiramona mauria marathi na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook page live neri wa Maria rori atiriri na nikio giguka kiuria kiria nyuma ngurie muthuri ukurumaga what about a husband who verbally abuses you ukurumaga na kanua jokere njuri atiriri ni ha aciari magirirwo ni kuingirira tondu tiguo the megugitura mataingirire asa okay nyambiriria haha uyu ni ararumu mutumia wake ni muthuri wake Simani yes ambiririe kurumwo ri na rita ria mbere yarumitwo ri ni tumaru turiku tu tuhandikite hau uguo gutiri mundu uthia cukuru ati gutikona college ati ya kwiruta irumi maundu mangi wonaga andu magika ri maita maingi makoma maumite kuria wakuriire ringi kuria mundu akuriire ri kurumana gutiari kwa ngari cia kiroko kana isi mweta handshake na kungi ungitanire kwenda witu ungitanire nginya kwenda wahura kwa kiroko thahita na hwaini na kungi ni gwetanagwo nginya ngui nginya mwiriragiria ukorwo micii iyo no ri wacoka warora macungiririo thutha mutheri ri ukorora kabau wa ikurire ki tokoro muthuri uyu gwao mageithanagia na irumi percentage nayo ni uthuthuria wikitwo percentage nene iria iterefaga mitugo ya mundu ni uria mundu aririrwo na maundu maria na kuria surroundings environment no akoma mwenye hafanyu matitanaga ngui no kuria warigiceirio kuria andu aria watindaga nao most of the time ni marumanaga koguo ri no ndoria atiriri ha mbeiyo kurumano ri harumanirwo ri tondu ndarumirwo wange si muthenya ya macemania ya ikura ni gwendete tondu angiahikire tondu angiahikire koguo ri ni tobe turore riri at this point haria arumirwo irumi cia mbere ri ni atia kwahanite haha uguo then na muthuri ndarumana hindi ciothe arumanaga kwa behavior ri kuyoneka he kaundu tugira haha uguo ati gutire mundu takora mahitia kihiko-ini kwagirira ni njuga maita maingi kwagirira na guthuka gwa kihiko inyuere mukoragwo na mundu na itemi ni ati umwe kona itemi nene cio ngi na itemi nini urumagwo wakinya hindi thaa cigana kana ni ati ukoragwo wikite to ti hindi ciothe gukora irumi on top of that ni kuri andu me personality yaragia na rurimi rwikanua ruhiu rurimi rwao rukorwo rwi ruhiu cholerics yeah maikagia ciugo ka akwiranagia kiundu
na no utore we offended mahinda mothe iyo ni personality ya mundu kuri andu ti kurumana akwa akirumana no ciugo ciake ni itihagia tu ona matamani menya gukwirania kiundu tuge gutihie na andu ingi ni magakwa understand uguo no ona kuri oro uguo ri ni ubatio nawe riri warumo uriaktaga atia reaction yaku no itume ukarumo ringi kana wage ukarumo to ni uru muno gwitikagira gwikwo maundu moru ukirite rikia na ihenya nigetha tuikie sorry when we are in this marriage ka twikiko-ini ri ni turore maumirira ma undu uria tureka matua maria turatua ri ni tukuhota ku manage maumirira makiria mamo haya ukuriti kana mutumia muciarire agio no kwa kingirira hindi iriku agio no kwa kingirira o to ria Destiny akugite atiriri riria ihurite irenguo no tutiuga atiriri mundu oragirwo riria gwetirwo moka muikara thi mwaririe horo undu uria weho kihiko-ini uramuthumbura na mbere ya murugite ri ndukambe unyitwo ni mawuigui ma uyu ni mwana wake mwana akwa aranyarire kira kihiko-ini ndukariganirwo maranyarire keri ni ndingiriire katia koguo andu magithikiriria macira ma ciana ciao ri matie guthikiriria na ngoro peke yake makaiganania ngoro na hakiri mawuigui na hakiri na makarikiriria na mahoya no mundu wa bata ugicokia nigetha turikiririe tondu atigaria ndagika ta 4 atiriri tucokeria atiri muthukumi ukiongerera ni mundu uri kuwagire kuri maundu mothe utangira arata no kuri mundu ugaga atiriri ndathi kwira nyina mwari aririe murio no wagirire kwariria muthuri waku na no wagirire kwariria mutumia waku maundu maria mutarenda kwanika kuri nginya arata kindu kia mbere kiria kibatie gwika ubati kwamba wewe mwene to kiria giothe wona ugitue ni ngoma menya thina wakwa wiha iyo ni undu ya mbere riria ugukorwo unjariirie maita meri matatu mana ri no njenjie tondu ni unjariirie tondu kwi mundu wikaga undu no ndanamenya ni ahinga ucio ngi ona mwikirira wa nguo ta riu na ni nguthoma kiugo ki haha ri he family ri gita gutigana no riria ndaikarire thi ngithikiriria ndathekire ngithira mutumia ekirathi kati o hitukira nayo ogwa githikanitha muthuri arakara amuhura ri riria mokire ri muthuri ndagukiuga akumuhura auma na bara yake mathi mutumia ni athire mutumia mwana wake tondu akari kanini gakuagirwo ngima na munyore maturaga munyaga ithuke kundu tondu mutumia ni athire agoka na kohwa-ini kana kau ni gatecekire muno riria ndoririe mutumia no agurite thikati akira ni muthe agurite ri ta miaka 5 ni wekiraga ini muthenya ucio niguo kwari na thina wa gwikira thikati iriku riu ri ugukora atiri ni kiundu kioimira kiundu umaho no mandiko maroiga atiriri haha nigetha tuthome mandiko tutikae gutake advantage both mundu ni amenye gukiriria nake ungi amenye uria guteki maundu mandiko maroiga atiri Proverbs 25:15 ukiriria muraya ri utumaga munene aguciririke na miromo rurimi ruororo ri ni runaga ihindi ukiriria muraya nona mutumia gukiriria gwake ku kwandikitwo na ndinauga akiriria oragwo no gukiriria kwa maundu macio atekumaria ni kugucagiriria mundu auma na thina no akumwira atiri ndoke wikiriona ngigwikona na manduri wekona ukora mundu ucio ni acenjia na agakorwe mwega muno tondu ni kunaga mahindi gukiriria utuma munene aguciririke ni undu wa gukiriria gwaku mundu uria ugwika maundu ona ucio waragi ugukorwo reki tondu tani niguo ndari ni undu wa gukiriria guka gukigucagiriria mundu uyu agatiga maundu mariku macio ucio kau kangi gakauga atiriri kamuhari kau kangi kaumite thutha wona ukiri riu nawe ni ukiigue tondu naguo atumia angi nao ni matuikagia twara ki maitho na maniuru akaenda kumenya ugurukaga weka atia na riu wona waguruka ningi agagigucuka wona ukiri ria uria wa kuiganira wona uki uria gukuigana ndukarie wo uria gukuigana nigetha riri nigetha ndukae kwihuniriria ucoka kutahika ni mandiko manga igwe na kiasi ajira ngwe self control niguo ni maundu-ini maya mothe ri mutumia ni amenya muthuri wake uria hana no uria mwega ri ni atige guikio ki kara tondu no autahi ona kiu arite nake uyu ri ni akiriririe tondu gukiririria kunene kugucagiria kurikiririe turarikiriria wendo ni kindu kiega thiini wa mucii na no wega kuroraga maundu maria maronania wendo thiini wa mundu ucio muikaranagia nake kuma riria mwabangire niwe urikaranagia nake ri muthuri kana mutumia ri ni ari mawega make
korona wetekere kuhinga ritho rimwe ria mauru orore maundu maria mothe mega na ukamekagirira muno meciria-ini maku mawega mari orona thiini wa muthura kana he mutumia waku ni uri hotaga kumeria to mauru turia turoka tunini Kai njokere tondu naigua wendo-ini ri ni kuri mawega ni kuri mauru na mukianjia kwendana na mugiikarania ri ni kekiria wonete kiega korona uhote kuhinyiriria mauru wikirire mawega thiini wa mundu ni uri koraga mauru maya matiri no hotita mawega na kiria ufocusaga nakio muno nikio kiongererekaga koguo ko ndogo-ini kana muikaraniri-ini wa andu muciini muhikanitie kana mukianjia gubanga uria muguikarania no witikire maitho maku wikire macicio maku na mawega undu ucio ni uri kinyanira tondu mundu ni ari wega wake na uru wake mundu akuonaga ku mundu anyonaga Facebook Grace Destiny Life Skills ofisi yakwa uwo ma audio ni building yo next ko ni kuogoragwo ngorofa namba 4 no ndugoke utahurire thimu na ni weno 0724 537 530 0724 537 530 wahura njage kwandika message no ngucokia haya thank you Jugio ni kuri mwena uria mundu akoragwo strong na kuri mundu uria mwena akoragwo weak tiga ko base na weakness base na the strongest part ya mundu no akorwo akwendete muno no kwi maundu atangika kwi maundu atahotaga akorwo haria ndarahota no ni akwendete iguanirai na mukenanire ni ngwenda kuruta njetekirio ndake mwe ati ndutera birambi ciakwa kuri family ya Gitau aria marakwirwo ni mwiritu gwitwo Emma arakwirwo na ndaka 5 ahoro ucio arathira na ndanarwara ndanekate arakomirio gitanda agithi kugarurwo arakonetirwo na maundu maria andu mararia na Naivasha ni maheni kiria kihone ati uria ungienda kumenya horo ucio no ke ni tukumutariria ni akuone mundu uria wi hakui mathiko ni Friday kuria miharati na tugathie tucemani mamboresi hwaini niguo wina ibuku ndina ibuku ndeki na kuga atiriri kihiko-ini ri gutire hindu ngituika we niwe mbarathi na no we bunda ndukorwo niwe kibara niwe ngia na no we kiraci no nginya uthakire point-ini yaku na ndungitora ningi wire bari uturi heanaga red card yellow card apana menya otoguo aya mauga mawega ma mundu waku ukapitalize kana ure mawega macio mahote kunyihanyia mauru maya na riu ndirerirwo atiriri ati ni njaririe muno ndeuga ndikwaria muno maundu maya mothe maingi maria ngoro ngiaria haha kana gakorwo ngiaria na kuma semina-ini ndia nyandikite ibuku riu ndirarita becoming a hotbed of success ate gutuika githima kia wagiriru na ndari wa wagiriru handi ari uhoro wa mbeca ni wagiriru wa kihiko wagiriru wa meciria tondu niguo tukinye ikinya riu ringi no nginya tuge na meciria mena umithio ibuku rari ona ku ibuku riri ngukuhe namba tondu niguo twaranirie uria ungiriona ngukuhe namba yakwa njitagwo Councillor Beatrice Muthoni iyo ni Facebook ibuku riyo ngenda kuriona ni ukungora kuria East African Institute of Professional Counseling na namba yakwa ni 0721 496 400 0721 496 400 na ndenda kamera yoe nginengera governor wa county 56 Kameme TV ageci Thank mheshimiwa niguthi kurithoma nigetha nduike a hotbed of success yes na no tugutonga in Jesus name thank you muno ni ngai wa muoyo amurathime ngai wa muoyo amugitire na kiria giothe mwiriragiria aromunengereria mutikana hururuke mutonete wega wake na mwahuruka mugathie mucemanie nake no tutirakihuruka tha ici thank you so much nitwakena ni undu wa kunyitanira na ithuĩ ona ni undu wa gucagura Kameme TV na muno ni undu wa guikaraga na gikeno weyende maundu mau mangi mothe ni mega mbeca ni ngai uheanaga na turerirwo ndungitengeria ngai ona ukiendaga ria managu na gikeno ria boco na gikeno nyama ciokari no tugakenera riu wakinyira andu ri nao no marite boco ri cikwetu na furaha na mambo itakuwa sawa na no tugutonga in Jesus name na ndagukiragia na mahitia na ndangĩconorithia iguru riaku witikire kuhuthirwo nigetha ukagia na wira ati ni ekaga maundu mega na no tugutonga in Jesus name njete wa Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua tuthi thiini wa Rugambi na nitukuingira ikereka riu ringi